unge watoria na rutiro cia taria na ni ndinaria miaka 5 no niramenya ni ndi mundu agukira ndi mundu akurugia kanywa turu ni wifangite hi niguo ndiratanya watho wa mbere ungiheo kanyaga kurehe bunge ungirehe watho wake ile ningienda kureta kuria mwena ningive wakanya kuria bunge mbere mbukiririe njarambarie ningienda kwaririria uvoro ukonanitie na andu aria maina mawathe the PWDs tondu andu acio mati mundu wa kumaririria andu acio engi maruragia ndeto cia kandi cia matena wa kandi nginyagio monthi kuria magendaga mawira ari mao ti conducive ukethira gutie na lift ile makonie kana parking bases yao ukethira kuria mathie ni kanithari gutina bandu mundu angikara baria bathondeke wega ba mundu ina mawathe kana PWDs andu acio ni manyadirikaga muno na ni engi na ti engi kuringana uria tungiroria population yao koguo ni agenda iria ningiroria bill ningiroria ni PWDs nigetha marorue na rintho riega gukiroria maradua thaino tone marathindika anaginyegie job opportunities matiandikagwo muno matevesagwa mawira koguo ningi iyo niyo ningiroria muno nigetha wana ni ciana tugaga kure mwena wa Embu guti wanda na wa mugongo right an kiurioro kiudoria Njoki abuge tigi mahota kwaria ndiikana ni kwaga kanya kana ni kuremwo kana ni kwaga wakuga we ndiikana ukoe wa gukira na ungiheo kanya hi meciria makuma na kwira ni bill iri kungikorwo ukimehe kanya ka mbere priority ya mbere ungikorwo wikuria bunge ni gwa nyambe njuge ni hakwa kwaria hakwa ni hobby ni undu ria tingi hakwaria ni no ndware riu twigete andu gutinda ngirite uguo ni ngunoga fiu tondu ni riu kiheo giakwa ni kwaria na gacuri ndana kwira ranga kwira utu tuciaritwo turi 5 na ni njugaga koro dio ibaba ni ngicirege ndiri wao to no ni njaragia ta baba cio kimatiaragia kundi ciragia ndoire mĩario yao yothe njaragia rini na riu ngakwira atiriri nie ingiheo kanya gacuri nie ruo ruria ngoretwo naruo ni ru ngoretwo ngiaria and sincerely ni ruo ru ngoretwo ngiaria gacuri ana keito a 19 20 21 22 aria menjera iguru regie kairitu maraganire nako hau akwao gicagi hau nja maragana nako hau na no twina twana twina urugari muno ni kurikanira mararikanira kairitu na kamwana makagana ni ndirariri uhoro ucio muno guku radio-ini na ni ukuririkana gacuri wakiri ndegwa Njiru akinjira riu watho no ucenjeirio bunge tondu kuu ni kuo watho uyu ugite uguo kamwana gakanywo kuria kairitu gacoke muturire-ini na rende athia ngiaragia uhoro ucio matura-ini ri ndireriwo ndirakoraga okundu ndari uhoro ucio ri ni kuri kesi iyo kwina mwanake wakwa wa miaka 22 withiini maganie na kairitu agaka miaka 19 ni ndienda kuga ati waganu ucio ukondonu waganu no ni ndienda tuge atiriri riu ni turatigire kwari uhoro wa women right boy right girl right riu turari uhoro wa human right mundu wothe ayo kihoto giake na nikiona turi ta atumia bunge ni ndingienda argument icio cia ati mutumia tondu wi mutumia mundurume tondu wi mundurume hatiri kindu turacindanira tondu mutumia uria ekaga uria ngika mutumia kuguo tuombe tu gukomplimentana ni riu watho ri ngienda muno kurora thiini wa bungeri ni watho uyu uthondekete ati kahiga kagathi kubuthira kuria njera na karetirwo ni kairitu karakeroka twinji bambe marenji bamba no kahini koge guthito ni watho ugite ndenda kwamba kuthikiriria wega ugite atia nigetha turie uhoro wa ciana ici nigetha gacurire tukoragwo twinama na toto tutunini ona no kuri arumia gima maraigirirwo igenyo ni atumia ati ni arepu tondu ndarakwenda guku matura-ini agathia kaigira igenyo ni ndirenda ta woman rep ngorwo na njira ya kugaga atiriri ati mundu ucio wi njera ni undu wa kurepure approve it beyond reasonable doubt agirirwo ni kubuthira njera ni undu wa rape no ti mundu okira ukaigirira mundu uria ungi tondu ni urenda athie thiini nigetha utigwo na indo ciake ugatengera kuo kamuigirira na officers aitu amwe thirikari magakoraptwo ugatwika ni wathie ni mwaheana wira wa naihenya wa maheni arume mayurite njera na muno twana tutunini ona aya amwe ni kuri maigirirwo muno igenyo tugie na gafora mukega niyo niyo agenda ngienda kurora iri ngenera ndakwirire haha igicoka riu wewe wambe thikiriri ikienda kurehera gitango kingi muno kania mwaki kiambu no miaragia muno riu tondu njugaga ati riu irehagwo ni andu ta riu he kairitu ka miaka 15 na guku ona ni ndirenda guthie kwao kairitu ka miaka 15 na guku kuretwo ni mwena wa Kavete kairitu we ni kararehirwo guku news-ini
nyina akageaga twana gagaciarĩrĩrwo twana kairĩtu gakinya handũ gakoraga ciana ciao ithatu koraga ciana ciao ithatu gacoka rĩu gagathi kwa mama we gakoraga mwana wa mama we gagacoka cukuru rĩu marokĩte hĩndĩ ya gĩthurano gĩa cukuru gakaigua kĩena cira gakahũrĩra mama we thimũ gakamwĩra tiga gũtinda ũgĩthĩna mama mwana nĩ niĩ ndĩroragire hĩndĩ ĩyo nyina wa mwana ũyũ rĩ arĩte thĩna tondũ aratuĩka nĩwe ũragaga ciana gacuri thĩna ũcio wĩna mwana ũcio ti mũgũrũki no ena thĩna wĩtagwo wa meciria wĩtagwo psychopath mwana ũcio nĩ andũ aya wĩiguaga ona angĩingio njera akoima agokeke kĩũndũ kĩngĩ kĩũru ta kĩu koguo niĩ ndĩrenda tũ set up kaũndũ gĩkũhota kũrora ũhoro wa mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno na waritũha ũratũma andũ meke maũndũ nonie mwana ũrĩa eitire ira na rĩitana ta iye cukuru mwana wa mĩaka 15 ũkarigwo mwana eita nĩ tondũ nĩkĩ kamwana kara kerega kũraga nyina na ithe kũrĩa karura nonie karoririo nĩ borithi ũngĩrekio ũngĩka atĩa ta rĩu karaugire ingĩthiĩ kũraga tũrĩa twĩrĩ twatigarire na andũ acio tiagũrũki but they have a problem irabatara ku addresswo na ta bũrũri tũtuĩke honest tũmenye twĩna thĩna na gũkũ gwitũ Kiambu gĩkuo na njĩra nene mũno rĩu niĩ ndĩrenda come up na strategy kara kangĩtetwo nĩ ũndũ ngũmĩta atĩa mental health rĩu tondũ ndikwenda ningĩ mbũrũ ũrĩa tarĩ rĩ nĩona ndanũrio na ndũngĩndeithũra rĩ nĩwe twaragia nawe rĩ rĩu nyamũ ĩyo nĩ ngwenda tũmĩphrase kaũndũ ĩkũadmitwo atĩ twĩna gathĩna karabatara ku addresswo Njoki rĩndo tũhingĩre gĩikaro gĩkĩ matanya ma andũ expectations wĩtio bara wĩtio thibitarĩ wĩtio maĩ nĩ ramera con mandate kwĩ wĩra wa woman representative kwĩ wĩra wa MCA kwĩ wĩra wa MP kwĩ wĩra wa governor na koguo no nginya tũmenye ũrĩa tũgũ separate these powers nĩgetha matigecirie double N Njoki yaũkĩte kũmathondekera barabara kana kũmenjera barabara kana kũmaretera maĩ kana kũmaretera thitima tondũ call mandate yakwa ĩtĩo na kũthondeka irathi call mandate ya woman rep nĩ ngũrani mũno na atongoria arĩa engĩ anakorwo kwĩna registration na oversight kwĩna ũhoro wa kũroria ikundi itiganĩte watũre tũraugĩte vau kapere na koguo matigeterere tũthiĩte kũmenjera dams na barabara na irathi kwĩ call mandate ya woman representative nĩrĩkũ na tũyamĩarangi na tũkamĩarangia na koguo ni ĩyo nĩyo ngwamba kũrũmĩrĩria mũno however mũndũ nĩumaga nja ya ũvoro na tũra kuma nja ya ũvoro nĩ kuga ĩno nĩyo call mandate yaku lakini expectations ya andũ aya nĩ 1 2 3 rĩmwe mũndũ nauga aithuru korengerere vau no second nĩgetha nao mateithie lakini call mandate iria turauga niyo ya woman representative yo niyo ngũvingia mũno makĩria lakini tondũ mũndũ abata kuona kanyamu na vau vengi na njĩra ĩngĩ kana ĩngĩ mũndũ no atethereire na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ lakini project iria cia MP kana cia governor kana cia moderator wa MCA no anginyagia mũndũ athiĩ njĩra yake and no ndũ wake mbere nĩgetha tũtigandwe na leadership mundu ndakauge no athi kuruta wira uria utai wake tondu boga crash na MP mu crash na ngavana na aria engi ukiwa no athi kuruta wira wake koguo ni wega mundu arumie bari ari na uguo niguo na meda niguo ngwenda gwika ndona andu makinjira atiriri na mwathie kuria bunge mwitirie andu a Mount Kenya besha kigina kiao uhoro wa revenue sharing marauga andu aingi muthie mwetie indo tondu igayagirwo bunge na ti uguo Mount Kenya ni turavere president kura nyingi muno na wega uri bagwa na uria wingi koguo no nginyagia rorie Mount Kenya rĩrĩ ndo rĩu turenda rorie narĩo tondu tutinaoka namba mbega turamuvere kura takwa turari magwa empu turamuvere turathurire president na more than 84% na koguo Mount Kenya as a whole twina a lot of expectations na nimbisite to let down tondu twekanire ndi na tugicira tukinauga oma ndi tugakuthura president wetu Ruto nawe ugatuvingiria 1 2 3 na nimbisite aturekia no thĩinĩ wa gũkũ guothe ndĩrama natongoririe kũhe president kura cia kũigana nĩ Kiambu araugire araheirwo kura Kiambu ũkĩra kwao Uasin Gishu rĩu nacio indo rĩ na ithuĩ rĩu nĩ toguo woiga rĩu kũrĩa ti ũhoro wa gũthi gũkira nĩ gũkorwo na andũ mekota ta rĩu Kiambu gĩkĩ rĩ kĩragwo atĩa athi Kiambu nĩ kwa andũ arĩa othe atongu marĩ no gacuri waingĩra kũrĩa thĩinĩ macinani Kiambu thĩinĩ ũrauga mwaki andũ aitũ tiagũta na ithuĩ tũtiendete maũndũ ma kũheo ithuĩ ona tũtiraĩ na agenda cia gũkana heo Mũgĩkũyũ endaga kũhotithio andũ aitũ ona rĩu maraheire thirikari ĩyo ĩraheanire bomu ya bottom up hatirĩ handũ maikarĩte ũguo mori atĩ tũkareherwo kĩ andũ aitũ marerwa atĩrĩrĩ create environment
ithuĩ tũrute mawĩra maitũ na matũrĩhe. Andũ agĩthũngũri mendie iria rĩao na rĩrĩhwo wega, magũrĩrwo iria wega. Andũ arĩa marendia macani magũrĩrwo na magũrĩrwo wega. Andũ aitũ marenda indo ciao iria menacio tũgũrĩrwo wega. Anake ta acio megũkũ mathondekerwo maũndũ maikare wega. Macibũ na maendi mene marĩtwo mara mothe metagwo tondũ rĩu na marĩtwo maingĩ rĩmwe na ndirikana metagwo ndũ. Acio nao maorotwo na ritho rĩega ũguo merwo ũũ tondu nio marihagwo ciana citũ ininwo ona merwo ihinda rĩao turenda thirikari ra tukuingira yukemere ni turamuona na tunawaonea macibũ nacio na makibonaga gacuri kunina waganu matura-ini ma Joy riu merwo haria turathi andu na makibonaga gacuri Embu tutirega gukora twina gitikia either the PS kana CS kogwa na ikiga wa kuria mwena wa thirikari nene Embu twetere tugairwe iteta cia PSs na cia CS nigetha ne twetwe twikuo riure nimucokerie ngatho muno Pamela Njoki Njeru niwe mbunge wa kuria county ya Embu na Ann Wanjiku Muratha niwe mbunge wa kuria county ya Kiambu nimucokerie ngatho muno ni undu wa guka turarikanire turirehaga tongoria ria muterigite kuona muno maita maingi nigetha mumamenye mbunge ni ingi muno tungimareha uguo ni mukumamenya mukaigua uria maragia na mugathikiriria kana mareka maundu maria mamwiriria ni megwika thiku 100 cirambiriirie Thursday mwambiririe gutara na mwambiririe gwitia indo nigetha thiku icio igikinya tugakorwo tukiona kana congratulations Joki na turaire president congratulations wa Muratha riu wainukari ugeithie